Aikari a itura ria KUMBURANIA gĩcigo kaunti ya Kirinyaga nĩ mohoreirwo thabarĩ ndaya cia gwetha motungata ma ũrigiti thutha wa gavana wa igũrũ kũmahingũrĩra thibitarĩ njerũ. Hau kabere marohaga thabarĩ nginyagia kaunti ya Embu gwetha ũrigitani. Nĩ tũronaga ũmũ mũno rĩrĩa twararia andũ aitũ thĩinĩ wa gũkũ Ncũkĩ-inĩ tũrakũthũkaga Embu kana Kĩmbĩmbĩ kana Kĩrũgũya na tugakora mũrwaru ta ũcio witũ na boto na kando. Koguo nĩ tũrakena mũno nĩ wĩra mwega matũrutĩrĩte. Njĩra nene mũno ũgakoraga andũ nĩ marakua, ciana nĩ iragĩrwa barabara-inĩ, no ũgakora rĩngĩ ona mũndũ atũrĩte mũciĩ akĩremwo gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũndũ wĩ kũnene na ndena ũboti ũcio. Koguo twĩna gĩkeno kĩnene mũno mũno aikari a Ncũkĩ-inĩ KUMBURANIA etrans tondũ ũtungata wa ũrigitani nĩ watũkuhĩrĩria. Gavana wa igũrũ augĩte atĩ nĩ ahingĩtie kĩranĩro gĩake gĩa thibitarĩ mwega kũrĩ aikari a Ncũkĩ-inĩ na rĩu thirikari yake ĩrĩ mũbango-inĩ wa gwaka kũndũ atumia marĩhagĩrwo ciana. Gũtirĩ mwena kana ward Kirinyaga ĩtarĩ na dispensary kana health center. No korwo nĩ muonaga nginya news nĩ mũkuona tũthiaga tũkĩhingũraga thibitarĩ. Tũkĩrekereria bau ũboro wa health gũkũ twĩmĩtaga health center level 2. Tukioya thibitarĩ ĩrĩa itũ Kirinyaga yetagwo thibitarĩ ya Kĩrũgũya yarĩ ya level 4. Tukiambĩrĩria na upgrading. Waigũrũ ongereire atĩ thirikari yake nĩ yambĩrĩirie kwambatĩria ikĩro cia thibitarĩ itiganĩte kwa mũhiano thibitarĩ ya Kĩmbĩmbĩ na Kĩanyaga iria ciakirwo wodi cia ciana, atumia o ũndũ ũmwe na arũme. Thibitarĩ rĩu tũthiĩte kũhingũra ĩna macini cia ICU, ena macini cia HDU, ena macini cia gũthambia thakame arĩa makoragwo na mathĩna ma kidney, ena theater tuongereire ingĩ njerũ 3, ena maternity, ena ward ya ciana, ena women's ward, ena men's ward, ena young men's ward. Kaĩ mũkĩendaga atĩa andũ aitũ? Kwa ihinda rĩrĩ thibitarĩ 20 nĩcio cirĩkĩte kũhingũrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma KUMBURANIA gĩcigo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kuma Kirinyaga tũgũtware kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa aikari a itura rĩa Mũtitũ mwena wa NAIRUTIA Kieni thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ marorete kũgunĩkana tabarĩra cia ũkũria wa ũrĩmi wa maĩ thutha rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa kambuni cia ũtambia wa maĩ WASREB kũgenera kambuni ya Mũtitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩramatwo nĩ mũingĩ kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩayo na itanya rĩa kũmĩhe marũa ma ũtungata. Mũtitũ ĩrenda ĩtambũrwo ta kambuni ya ũtambia wa maĩ ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte nĩ thirikari. Julius Karaithi wa Mũnene no aratarĩria ndeto ĩno. Thutha wa mĩaka 10 ya kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mũtitũ gũkorwo ĩkĩramatwo nĩ mũingĩ, rĩu aikari a NAIRUTIA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni marĩ na nyota wa kwenda kũgunĩkana motungata ma ũtambia wa maĩ, wona ihoya rĩao rĩetĩkĩrĩka nĩ bodi ya kũramata kambuni cia ũtambia wa maĩ bũrũri-inĩ. Na nĩ kuga services nĩ igũtuĩka improved more. Wa kerĩ kũrĩ na njĩra ingĩ igũteithia aikari a gũkũ ta demu tũrenda gwaka nĩ designĩtwo na nĩ thirikari designĩte na twagĩte kũmĩaka tondũ wa gũkorwo gũtirĩ na mbeca, na thirikari nĩ twĩrĩte marũa maya twarĩkia kũheo tondũ twaingĩra kiwango kĩrĩa thirikari yendaga gĩkorwo gĩkinyanĩirie, no tũhote ku access kana no tũhote kũheo mbeca cia thirikari, no tũhote kũheo nĩ Dona World Bank. Bodi ĩno ĩcireire kambuni ĩno kũmaiga ratiri-inĩ ya kũrora kana nĩ ikinyanĩire ikĩro ciothe iria ciagĩrĩire kũmahe marũa ma gũkorwo ĩkĩramatwo nĩ WASREB. Ndarĩ ũmwe warĩa matarĩ maĩ thutha ũcio mbere yani, so rĩu niĩ ndingiuga hakwa mwene ni kambuni ĩno nĩtũteithĩtie mũno tondũ rĩrĩa tũtarĩ na maĩ twatukanagia maĩ marĩa twahũthagĩra mĩciĩ na ng'ombe rũĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Peter Mũturi Mwangi augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria kambuni ĩno gũkinyĩra ũteithio kuma kũrĩ thirikari wa kũhũra njeki tabarĩra ciayo. Kambuni ĩno tũmĩbangĩire mĩaka nginyagia mwaka wa 2041. Vision yao nĩ 2041 atĩ andũ magũkorwo na maĩ maiganu ma nyamũ na ma mĩciĩ. Ũhoro ũyũ nĩ ũkenereirwo nĩ mũingĩ wa gũkũ ũrĩa ugĩte tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩkĩmateithia kwa ihinda iraya na ingĩambatĩrio ikĩro ĩgĩkorwo na ũguni mũnene makĩria. Mahinda matarĩ na maĩ twatwana thĩna mũingĩ, tũtiethambaga, twatũrwaraga mĩrimũ tondũ wa typhoid, no kuma twagĩa na maĩ ma Mũtitũ ndio twatherire, nĩ twahotire kũhũnia ciana na gũtheria ciana.
ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Kũngĩna kuuma mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 79 nĩaikĩtio ngono thutha wake kũhanyũkia mathiko ma mũtumia ũrekwĩrwo ũrarĩ wake atamenyithĩtie maabitha a rũhonge rwa wathani na andũ a bamĩrĩ yake. Borithi maraumanire na gũthikũria mwĩrĩ wa mũtumia ũcio nĩguo wĩkwo ũthuthuria. Itemi nĩ rĩa kwenda kũmenya kĩhumo gĩa gĩkuũ gĩake. MBUNGE aratarĩria ndeto ĩno. Itũra-inĩ rĩa Musasa kaunti-inĩ ya Nandi, mũciĩ ũyũ ũigĩtwo rungu rwa ũrangĩri wa maabitha a borithi arĩa marathuthuria gĩtũmi kĩa mwene Naftali Avendi wa ũkũrũ wa mĩaka 79 atabanie mathiko ma hitho ma mũtumia ũrekwĩrwo nĩ wake wa ũkũrũ wa mĩaka 30 mĩeri 2 mĩhĩtũku. Maabitha borithi mambĩte kũhanyũka igoti-inĩ tarĩki 18 mweri mũthiru mamenya ũhoro wa mathiko maya ma hitho makĩenda mwĩkũĩrwo aigwo rũmande nĩguo thuthuria ũhanyũkio na no mendaga maheo rũtha rwa gũthikũria mwĩrĩ nĩguo ũthũrimwo na gĩtũmi kĩa gĩkuũ gĩake gĩkũrĩkane mahoya marĩa metĩkĩrĩtwo nĩ igoti. The body is not properly identified, so part of this exercise is we need to identify who died. 2 is know why that person died. I can categorically say why she died because it was that of an adult female. Yeah, so we need to keep the body safely in the mortuary. That's the nearby Kapsabet County General Hospital. Aikari itũra rĩa Musasa maugĩte atĩ rita rĩa mũico kuona mũtumia ũrĩa moĩta Venda Avendi arĩ na kũgũrũ kũimbu na macokire makĩmwaga o rĩmwe kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na matimenya atĩ nĩ akuire na agĩthikwo. Hatukuwa tunamuona wakati alianza hasa kugonjeka hiyo miguu akasema imefura, hatukuwa tunamuona nje, hata hakuwa anatembea nje. Sasa tukakuta tu kidogo wakati watu walipita hapo kidogo kuuliza wakakuta labda amekufia tu kwa nyumba, ndio akaenda kuzika tu peke yake, hata kumwambia mtu amsaidie, yeye mwenyewe alichukulia tu. Muthuthuria wa mĩrĩ kuma kaunti-inĩ ya Kakamega augĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 nĩguo riboti ya ũthũrimi wa mwĩrĩ wa Venda Avendi ĩkarekererio. OCPD wa Nandi ya mũhuro John Worth ongereire atĩ mwĩkũĩrwo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya rũmande ya Kapsabet. I buried this lady in a 2-inch hole. 2-inch hole, and the body was wrapped with clothes. The additional tests which we are taking samples from, and we should be able to conclude probably in the next 3 to 4 weeks. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Maabitha a komishoni ya ithurano na mĩhaka IBC kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta nĩ matabanĩtie mathomo na ahũranĩri iturwa ngũrani thĩinĩ wa kaunti ĩno magũtigĩrĩra kambĩini nĩ ciatabanio na thayũ. Oho ahũranĩri iturwa aya nĩ mathomithĩtio mamwe ma mawatho ma komishoni ya IBC marĩa magĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩrwo nĩguo matigekore hatĩka-inĩ ya kuoerwo ikinya. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩraharĩrĩirio nĩ maabitha a komishoni ya ithurano na mĩhaka kuma kaunti ya Taita Taveta hamwe na ahũranĩri iturwa ngũrani kaunti-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maratwarana na mawatho na mĩtaratara ya komishoni ĩno. So we will not sit back to check on one of our campaigners trying to bring some sentiments that can provoke emotions of these communities. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ oho maabitha aya nĩ morĩtie ahũranĩri iturwa matabanie kambĩini cia thayũ ona thengia wao gũkorwo na mĩrũgamo ngũrani kuona kaunti ĩno nĩ mũciĩ wa ndũrĩrĩ itiganĩte. You have the Taitas here, other tribes like Kambas, Kikuyus, Luos, Luyas, Melus, and a number of them, some working inside the farms, other investors investing in the county, the land hotels and other businesses. No na kũrĩ ũguo ahũranĩri iturwa amwe nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao na mamwe ma mawatho marĩa marendwo kũrũmĩrĩra
tondu kuringana nao matironania wĩigananu kĩharo-inĩ kĩa ũteti. Nini wale vinara wanaonia kiti cha urais, kwa mfano Raila Odinga pamoja na William Ruto, wao wanafanya kampeni zao, na kama vile walivyosema juzi, tumeona manifesto launch yao ikifanyika baada ya saa 12 jioni. Je, hapa katika mashinani inawezekana sisi tufanye mkutano wetu baada ya saa 12? Tulikuwa tunataka maagent wetu wakati wamesign zile form waandamane pia na ballot boxes paka kwenye tallying center, kwa sababu tumekuwa na hofu ya kuwa leo hii kama ni agent watasign alafu watu wengine wapeleke hizo ballot boxes, zinaweza badilishwa katikati ya barabara. Oho ni moretie maafitha ugitiri marute wira wao matekuonania mrugamo wa wothe niguo ona aria mangikorwo na mateta magetha uteithio matari na nganja. The entire lineup of the people who are supervisors or who have been selected are people who only wear or sing one particular song. Government looks very bad. Haduini Hainoro TV Jitagwo Gathoni wajihia. Kugena ku commissioner wa gicigo kia irathiro ria bururi Evans Achoki ni urotete mwene kandarathi ya waki wa ndaraca ya rũĩ rwa ENZIU thiini wa kaunti ya Kitui. Kumana na kiria arauga ni gwikururia wira-ini wake. Achoki agitongoria mihango ya guthurima tabarĩra itiganĩte cia thirikari thiini wa kaunti iyo. Ugete gukinya riu mihango ya waki wa ndaraca ĩno yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩkĩrĩirio nĩguo gũthemana na mũtino ta ũrĩa wahanĩkire mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku kũrĩa andũ makĩria ya 30 makuire thutha wa bathi yao kũgwa rũĩ-inĩ rũu. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Mĩeri 6 thutha wa mutino wa bathi yakuĩte andũ mathiaga ũhiki kũgwa rũĩ-inĩ rwa ENZIU na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ makĩria ma 30, mihango ya waki wa ndaraca ya rũĩ rũu ndĩrĩ yarĩkĩrĩrio ona thengia wa kĩranĩro kĩa thirikari gĩa kũhanyũkia mũbango ũyũ. Kuringana na commissioner wa gicigo kia irathiro ria bururi Evans Achoki, gwikururia kwa mihango ya waki wa ndaraca ĩno iria irahuthira muigana wa ciringi milioni 600 gukoretwo gũgĩcũngĩrĩrio ni mwene kandarathi ya waki ucio kuona ambĩrĩirie wĩra mĩeri 3 mĩhĩtũku na gũkinyiria rĩu gũtirĩ ngũrani nene. We have expressed our dissatisfaction with the pace at which the contractor is moving. And the contractor has assured us that he will replan his work and he would be able, in the next 3 months, we should see structures coming up. Achoki agitongoria mihango ya guthurima tabarĩra itiganĩte cia thirikari kaunti-inĩ ya Kitui. Oho augĩte mihango ya waki wa barabara ya kilomita 10 ya kuma mwena wa Nguni nginyagia Nu nĩ ĩkoretwo ĩgĩkururia kumana na gũcererwo kwa marĩhi ma aruti wĩra, na kwoguo eranĩire atĩ nĩ agũkorwo akĩrũmĩrĩra mihango ya marĩhi mau. We have seen the contractor has materials, but this is a case where he has still some pending certificates that have not been paid. So we'll follow up so that he is paid, so that he can complete the 10 remaining kilometers to Nu. Achoki rĩu augĩte arenda kuona mihango ya waki ũcio kĩrĩkĩrĩrio orio nĩguo gwĩthema na mũtino, kũrĩa oho arutĩte mũkana kũrĩ matereba akĩmoria makorwo na ũbacĩrĩri na metheme na kũhũthĩra thibiti ya igũrũ na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mĩena ĩtiganĩte ĩramũkĩra mbura nene. Ngiribuatĩra Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Bunge ya kaunti ya Samburu yugĩte hĩtũkĩtie mawatho 23 kwa ihinda rĩa mĩaka 5 ya ũtungata wayo. Speaker wa bunge ĩno Solomon Lempere no aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya cikaro cia gũtiriha cikaro ciayo nĩguo ma MCA meharĩrie nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene tũrorete. Thutha wa mĩaka 5 bunge ya kaunti ya Samburu itirihĩte cikaro ciayo iria irerahĩra kĩhĩtũkia mawatho 23. Gatakati ka mawatho maria mahĩtũkĩtio kũringana na Speaker Solomon Lempere ni watho wĩgiĩ kũhũra njeki nyanjara cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩno iria ihotete kũgaĩrwo kĩgĩna nĩ kaunti. We know we've achieved a lot as an assembly and we've passed so many bills that really touch on the people of Samburu County. We've passed the Conservancies Bill where we funded the conservancies to the tune of almost $1 billion, and we really appreciate the efforts of all the stakeholders in the conservation sector, because we think it is going to uplift our people.
Spika oho augite bunge ino ya Samburu irare na itemi ria mwanya ria gutigirira muigi wa guku no arumbuya maria maturigiceirie na wira wao uri mawatho-ini maria marahitukirie. We passed the climate change bill yesterday. We passed the forestry bill. We want to revamp our forests, starting with Krisia Forest and all those others, and so many other bills that matter to the people of Samburu County. Na guku MC akaunti ino makirika kiharo gwetha iturwa ngurani ni moritio meke kambeni cia thayo matekugayukania akenya ndurire ngurani aria maikaraga guku. I want to call upon the people of Samburu County to conduct peaceful elections. We know there are different factions. We have UDA, we have the Azimio team. Let's ensure our elections are peaceful as we get to the last 60 days of the campaigns. Because it's through peace that we'll get good leadership. We wish everybody who is actually aspiring success, and may the best leaders win. Handu-ini Hainoro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or